Makiria ma andũ akũrũ 500 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti wa mĩrimũ ngũrani gũtarĩ marĩhi. Ũrigiti ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Wendi Mwega kĩa Marafiki wa Yesu ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa maitho wa Lions Eye First. Motungata maya matabanĩirio kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Bahati, na mamwe ma motungata marĩa maheanĩtwo nĩ ũthimani wa maitho, gũthimwo mũrimũ wa kansa, magego gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Na rĩu nĩ tũkenete tondũ tũkiuma haha tũkuma twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũkũhona tondũ mathĩna ma andũ aingĩ nĩ mamenyeka na nĩ gwĩciria mahota gũthondekwo na makinye mũico. Na no twekĩrwo ndawa maitho na no twaheo ndawa, nĩ twakena mũno makĩria. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Lucy Maina, bata wao mũnene nĩ gũthomithia mũingĩ mĩikarĩre mĩega na kũgeria gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa mangĩhota kwĩrigĩrĩria, kuona kaingĩ yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Wakati tulisema ni watu wa 70 years na imebidi to control sana, na hiyo ni kusema kwamba there is great need huko nyumbani. Wamekuja wengine wajui wako na shida. Vijana sio lazima tuwe wagonjwa ndio tukuje tupimwe. Hapana, ni vizuri ukuje uangaliwe, ili kama ugonjwa labda umeanza, ni vizuri ukishapimwa utakuwa ni rahisi kwako wewe kutibu. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ kaingĩ gũcekwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo kũhũthia mũrigo ũrĩa ũcokaga kũritũhĩra namba nene rĩrĩa mĩrimũ yehĩrĩria. Wengi wamepatikana they are positive, lakini wamekuwa nyumbani na hata haingejulikana. Wamama waangaliwe sana kwa hiyo saratani ya njia ya uzazi, kwa sababu inamaliza wamama 9 kila siku. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtambia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.